Tumefanya jambo magitongoria ni maandiko matheru ma ibuku ria Ngai hindi ria andu akwa makanongoreria na mahoe ningamohera na ndimehererie ng'uki iria bururi-ini wao. Akurinu ya macemanĩtie niguo gũbanga mũthia ũrĩa magatabania mahoya ma gĩbũrũri ma kuhoera mathĩna marĩa magomeire bũrũri. Magĩe na ihinda rĩa gwathana nigetha andũ othe mahoere bũrũri toria bomu yatuthũkire na andũ magĩthiĩ makĩhoera bũrũri. Ũndũ ũcio no ũtũme bũrũri witũ ũgĩe na thayũ na ũgĩe na kĩhonia. Magĩtũgĩria makinya marĩa thirikari ikinyũkĩtie niguo mũingĩ kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ nĩ morĩtie magavana gwatha kambuni cia motungata ma maĩ kaunti-inĩ gũtigĩrĩra nĩ maheana maĩ o mũthenya mĩciĩ-inĩ na oho kũigithia thogora wa mo ihinda-inĩ rĩrĩ kuona nĩ mekũhũthĩka mũno niguo kũhotithia mũingĩ gũkinyanĩria watho wa thirikari. Nĩ kũgũra magũraga maĩ, ũguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩgĩe na ihinda rĩa make sure atĩ mĩberethi nĩ ĩratwarĩra andũ maĩ. Angĩkorwo nĩ tũgwĩthamba o mũthenya nĩ wega thirikari make sure atĩ mĩberethi itũ ĩna maĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ andũ aya nĩ megwĩthamba na ti na maĩ matheri, nĩ megwĩthamba na thabuni. Nĩ ingĩhoya makambuni marĩa mathondekaga thabuni thirikari ĩmagũithĩrie igoti nigetha mahote gũthondeka thabuni na thogora mũnini na nigetha mũndũ ũcio wa thĩ wa njikũ wa thĩ ahote kũgũra kĩbandĩ na nigetha akahota gwĩthamba. Maya magĩthiaga na mbere nĩ morĩtie thirikari kũheana irio cia ũteithio na thabuni kũrĩ andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ na mawathe kuona aingĩ ao nĩ maretigĩra kuma mĩciĩ-inĩ yao kuona nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na marĩ mĩciĩ-inĩ matingĩhota kwĩyethera gĩa kũrĩa kana kũhota kũiga mũthithũ wa irio ta arĩa marathũkũma. Yũke na mũtaratara wa kũmenya atĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti, andũ arĩa mena mawathe, andũ arĩa matarĩ na mawĩra atĩ nĩ magĩa na mũgate wa o mũthenya nigetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrũa na mũrimũ ũyũ. Kumana na ũnyihu o ũndũ ũmwe na thogora wa igũrũ wa sanitizer na thabuni nĩ morĩtie thirikari kweheria igoti harĩ indo icio niguo mũingĩ ũhote gũcikinyĩra na kuona endi ingĩ nĩ mambatĩrĩtie thogora wacio ũndũ mũingĩ ũraremwo nĩ gũcigũra. Thirikari ĩmagũithĩrie igoti nigetha mahote gũthondeka thabuni na thogora mũnini na nigetha mũndũ ũcio wa thĩ wa njikũ wa thĩ ahote kũgũra kĩbandĩ na nigetha akahota gwĩthamba. Kaunti ya Kiambu ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ mathomithia na mahingia watho ũrĩa ũrendekithio niguo kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19. Athuri a ndundu ya Gĩkũyũ kanitha makinyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra nĩ methema na kũmenyithia mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.